Mauga market. Asante sana ni gukinyitanira na ithuĩ. Ririkana gũtwarĩria nĩ kũrĩ mwena wa Facebook @Kameme TV Kenya, kũrĩ mwena wa Twitter @kana X @Kameme TV Kenya, na kũrĩ mwena wa Instagram na kuno tũrĩ na 21182 kũgerera namba itũ ya SMS no korwo gĩtũnyitũkie tũkenaga mũno rĩrĩa kwaranĩria na ithuĩ. Ririkana twĩtithanie nawe nginya cikĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ, na ngakĩra nĩ maũndũ maingĩ mũno magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩgĩkũnjĩra, na tũkĩrĩ oho ona ithuĩ tũgakorwo tũgĩkĩona maũndũ maingĩ mũno makĩria, koguo no ũkorwo ũgĩtwarĩria ũgĩtwĩre haria hothe ukiri na ona imwe kwa imwe ni tugukorwo tugikira thiini wa barabara citũ nigetha tũgĩkĩmenye kũrĩa ũrĩa cigĩtariĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ gũkoretwo gũgĩkorwo na mbura nene, cukuru nĩ ikĩhingĩtwo rĩu tondũ igeranio nĩ iragĩthiaga na mbere na cia form 4 no iragĩthiĩ na mbere, koguo tũtiũĩ traffic igĩtariĩ atĩa barabara-inĩ citũ tondũ thaa ici nĩ gũkĩrĩ na mbura. Menye mwendo nĩ wa pole pole, o kahora no nĩ wega tũgĩkĩrore ũrĩa igĩtariĩ, jamu nyitanĩire kũ nĩ ũndũ wa we harĩa ũkĩrĩ ũgagĩtarwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire, ukamenya harĩa harekũruria harakĩgucia nĩkĩ, ukamenya gwĩthemana nayo na mũthemba gani na maũndũ mau mothe. Koguo tũgĩkĩmũrĩka bara itiganĩte, mwena wa Waiyaki, mwena wa Limuru Road, mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road, mwena wa Kiambu Road, mwena wa Mombasa Road. Nĩ ũndũ wa we ũkĩrĩ mwena ũcio tũgĩkĩrore kũndũ gũgĩtiganĩte. Thaa ici ngakĩona barabara citũ imwe kwa imwe iratũka na kamera citũ ciathiĩ kũrĩa mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Jogoo Road, hau nĩho tũkĩrĩ na ũgakĩona ũrĩa harĩa hagĩtariĩ nĩ ũndũ wa we wĩ mwena ũcio. Ũrakĩona haha tũthiĩte kũrongoreria harĩa handũ hagwĩtwo Lusaka Road, na ũgakĩona mwena wa Jogoo Road nĩna gĩcigĩrĩra gĩkĩrĩ kĩrakĩnyitana, wakĩona yellow ũgakĩmenya ngari iria igĩkururia o kahora. So ũyũ tũthiĩte tũingĩrĩte mwena wa kũrĩa mwena wa Lusaka Road, tũgoka tũtirithanĩtie na jamu no ĩgagĩcoka ĩgakĩrekania Lusaka Road, ĩgakĩonania ndĩrĩ na ũgwati, igathiĩ wega ta wega, tigo harĩa gĩcigĩrĩra kĩnini naho gĩgũka kĩnyitane o hanini, gacoka gakĩnyita barabara ya Enterprise Road nayo ĩgagĩthiĩ wega ta wega. Tũthiĩte Total harĩa ũgwakiona petrol-inĩ ũrĩa hagĩtariĩ Lusaka Road na akĩona ũrĩa kĩhana, tũgathiĩ tũgakĩingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Mombasa Road, na tũgakĩona nayo ũrĩa ĩgĩtariĩ mwena ũcio harĩa roundabout-inĩ, wakĩona ũrĩa hagĩtariĩ harĩa naho harĩa Lang'ata Nyayo bus stage, hau stage-inĩ na wakĩona ũrĩa hagĩtariĩ. Koguo we ũkĩrĩ hau nĩ hakĩrĩ na jam ikĩrĩ nene mũno makĩria. Tũgathiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka na Lang'ata Road ũrĩa ĩgĩtariĩ, ũguo nĩguo ĩgĩtariĩ, ndĩrakĩoneka na mũthianĩro mũnene tiga hau hihi ũgĩũka gũgĩitĩrĩra barabara-inĩ ĩyo ya Uhuru Highway, kana ya Mombasa Road generally, kĩndũ gĩgwĩtwo Lang'ata Road gatirakĩonania kwĩna ũgwati mũnene. Tũmũrĩke barabara ya kĩndũ gĩgwĩtwo Mombasa Road, wakĩona ũrĩa ĩragĩthiĩ ĩgĩtariĩ, nĩ kũrĩ na icigo iragĩthiĩ igakĩnyitana, no kũrĩa expressway nĩ irakĩonania nĩ gwĩthiĩ wega ta wega, no tũragĩkinya expressway wakĩonania hakĩrĩ na icigo irakĩnyitana, ũgagĩthiĩ wakĩ-approach harĩa gĩtĩtwo Bunyala Road, na Bunyala ũgakĩona ũrĩa ĩkĩhana, na harĩa roundabout-inĩ wakĩona naho nĩ haragĩthiĩ ũguo hagakĩnyitana kana hagakĩgucia. Koguo ũkĩrĩ mwena ũcio wagĩtarwo ũrĩa ũkĩagĩrĩire, ũgathiĩ ũthiĩte na mbere na Uhuru Highway, jamu ĩgathiĩ na mbere na gũkĩnyitana wega ta wega, na wakĩona nginya kũrĩa harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Nairobi Exitway haragĩthiĩ ũguo hagakĩnyitana wega ta wega. Koguo nayo Uhuru Highway bridges kũrĩa igũrũ ũkona ũrĩa ĩgĩtariĩ, ĩyo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Uhuru Highway kana kĩndũ gĩgwĩtwo Mombasa Road gĩũka gũkĩingĩra Haile Selassie harĩa roundabout-inĩ, na wakĩona nĩ harĩ na gũshikana bumper to bumper. In fact Haile Selassie wakĩingĩra na mwena wa town hakĩonania hau hakĩrĩ na jamu ĩkũnyitanĩte wega ata wega. Twakĩingĩra kũrĩa mwena wa Mombasa Road wakĩona kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩ kũu na jamu ĩkĩnyitane, expressway ĩkĩrĩ ho no gũtiakĩonania kwĩna ũgwati mũnene. No twagĩcoka twakĩingĩra tũgakĩona kĩndũ gĩgwĩtwo Kenyatta Avenue, nayo wakĩona ũrĩa gĩtariĩ hau icigĩrĩra-inĩ hau roundabout-inĩ hano nĩ hanyitanĩte, na ũgakĩhĩtũka hau ũgĩũka ũkĩte ũgĩkĩra ũrĩa ũngereire ũkaingĩra mwena wa town kũrakĩingĩra kũrĩa Utalii, na ũgagĩũka harĩa mwena wa University Way, naho University Way nĩ harakĩonania ũrĩa hagĩtariĩ hana icigĩrĩra ikĩnyitanĩte bumper to bumper. Wakĩhĩtũka hau ũgathiĩ wega ta wega, ũthiĩte na mbere ũgagĩũka kĩndũ gĩgũgĩtwo na ĩno yothe nĩ mwena ya kĩndũ gĩgwĩtwo Uhuru Highway, wakĩonania ũrĩa rĩagĩũka kĩhana. Tũgĩũka harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo museum
haria museum ni hakiri na exit ya kindu gitwo expressway wakiona nayo ria igitarie na Waiyaki Way generally twakiingira twakiona ria iragithie na mbere Waiyaki ndirakionania ino gwati munene irakionania kuria ni guthonga wega ta wega icigo ici kuria mwena wa Westlands gutironania gukiri na kunyitana kana muthianiro munene wayuka haria mwena wa Ojijo roundabout haria ugo Parklands wakionania naho hena gicigo kirathio uguo gakigucia hare roundabout ni no wakihituka hau wakiona ukoro wi wega ta wega no hau roundabout ni hakigucia Professor Wangari Maathai Road all the way ni getha tugithie tunyita kindu gigwitwo Embu Nairobi highway kana kindu gitagwo na ritwa ringi Thika Road wakiona uria gwitaria icigirira ici cia Parklands hari uguo gagithie ni getha igithie ikinyitane na bara no mbere ndaya tumurike nayo kindu gigwitwo Limuru Road kana barabara ya Limuru Road ndio andu amanye makundu kugo megukihũthĩra Limuru Road wakiona uria gitarie jamu kama kawaida haria mwena wa First Parklands Avenue iricigirira-ini cia Aga Khan na kindu gigwitwo thoko kirio hau ya kindu gigwitwo City Park yakinyitana wega ta wega kuguo we urakihũthĩra Limuru Road ni ugubatara gukorwo na kindu gigwitwo wetereri kana gukorwo na kindu gigwitwo gwibanga ugoka ukite okahora ni Limuru Road niguo gitarie nigetha tugithie tukinyite na kindu gigwitwo Professor Wangari Maathai Road ithie nigetha igitunyitithie kindu gigwitwo Thika Road urongoreire ru Thika Road urakimihũthĩra ugithie kana hihi ugikiingira na mwena wa Nairobi kuringana na haria kamera cituragituoni utirakinania gukiri no gwati kana gukena muthianiro munene tigo icigirira ici haha ya Parklands o hanini waicoka ugagithie wakiingira haria Karioko roundabout na wakiona uria hagitarie Murang'a Road ni wakiona uria gitarie utina jamu gigitwo nene muno makiria na na icigirira irakigucia ugoka ruga ikorana na jamu ino wega ta wega guku mwena wa Pangani urona utune ugakimenya mwendo ni wa pole pole ireria cia Muthaiga inyitanite wega tu wega ni bumper to bumper na jereno gitwo Kiambu Road nayo gagiuka kiahuka guitirira kindu gigwitwo Thika Road tukirore nayo Kiambu Road uria gitari na ni akiona uria gitari haria Muthaiga police station uthiete wega ta wega ni kinyitanite jamu iregucia kahora kugwera ukihũthĩra Kiambu Road ni gubatara gukorwo ugikithema barabara ire gikoragwo igifeed kindu kiu gigwitwo Thika Road nayo akiona uria gitarie jamu ino gakunyita wega bumper to bumper noneka ni mugutirithania nayo ni jamu na akioneka no kahora ginya haria utalii akioneka waki icigo icio nicio kinyitanite muno makedi haria utalii ni wakiona no gacoka gakirikania house survey wakiona haria gitarie naho we ukiri mwena ucio wa Thika Road kuguo menya hena icigirira uguka ukore jamu inyitanite wega ikanyitana bumper to bumper waithie wega kore mwena wa Mathari ugathio thiete no wakihituka hau wakioneka gutikire no gwati munene kuria mwena wa Thika Road uguo niguo barabara citu igitarie rucini rwa umuthi kuguo we ukiri mwena ucio ugitarwo uria gukiagirire nigetha uhote gukorwo ugigifanga nigetha jamu itigagikorwo igikihingisha mithiire yaku tuko tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi ikereka ria kayukaro riri gauko tugikiuna na njungwa na tongoria makirikitie wikinye thiini wa studio citu akiona Maina Kihumo akiri sheba akiri tayari na notes ciake nigetha tugithie imwe kwa imwe kuguo nie mwari wangethe gukuri na njira yagitio ndukai kunyegenyura mutambo tukembe tuigire ikireka riu ria kayukaro riri ciahanda tha igire na ndagika iguru no ndishoka nigetha tukorwo tugikiuna na njungwa no kwa hinda riri ikereka ria kayukaro riri gakuri ndukai kunyegenyura mutambo. Yes, gatho cia mwanya thengi muno makiria ngonyite ugeni oro ringi rucini rwego cio ni mwari wa Ng'ethe Nonsi kuma kuria county ya wirutagwo mwiruti urutagwo mwiruti ni kuria Kiambu ni wega muno makiria na tuoka nigetha na ithu tukorwo tugigicira haha twina mheshimiwa James Gakuya kuma kuria Embakasi North kana Embakasi ya rugongo tukorwo tugikimenya na umenye nawe chair wa trade committee kana committee ya wonjoria gwicene trade investment committee kuria thiini wa bunge ya bururi National Assembly na turi na Eric Ragaro ye na kioyo gwiraga
nĩ mera ya Raila nĩguo tũgĩtithania nao thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Kayũkarũ rĩrĩ no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na tugakwenda nĩ kwendana no tũgĩtua cira na ndeto njega nĩ iria ikiarĩtio hatarĩ kũrĩa marĩgu karibuni sana. Eric ngwambĩrĩria nawe mũriganio rĩtha kwĩrwo atĩa? Ndakena muno gukorwo ndi Kameme kiroko kĩa ũmũthĩ twĩna mũthuri mweshimiwa Gakuya murata wakwa gĩtĩ kĩa mbere ũndũ ũcio ndũrĩ wamenya onoko nĩ tũkĩrwaga no nĩtwendaine mũno nĩ mũndũ ũhũragĩra thimũ na ona ũtukũ thaa thita nĩ akuoya thimũ yaku ti mũndũ ngwĩciria ona ũguo no gũgũthiana kũrĩa constituency ti mũndũ ũlengaga andũ na nĩkĩo agĩthiĩte tamu 3 na kanjũra tamu akuhĩ 10 ti mũndũ ũrathiĩ nĩ ndigithagia na nĩguo aeci mwĩngĩ kũmanyita akoragwo atĩ kanjũra tamu cigana 10 na nĩguo andũ magũaga Nairobi tamu ĩmwe koguo congratulations niĩ nĩguo ngĩmũ congratulate nĩ mũndũ ũrutaga wĩra na nĩ thiĩte kũrĩa gwake basarĩ ndarĩho last basarĩ akĩgaya and tell you the truth ndonire mbaru ya ikĩheo basarĩ njaruo na he nginya amwe nderaga inyuĩ nĩkĩ mũgĩcereirwo mũtikagĩire basarĩ ĩno ndagĩka 2 na ndarĩho kwanja harĩa ofici ya basarĩ koragwo harĩa Kariũbangi akuhĩ haha light industry na ndakorania na andũ me hau aingĩ mokĩte kũgĩra kĩ basarĩ ciao akuhĩ na thukuru ĩ hau ona nĩ kũriganĩrwo ndĩrariganĩrwo no nĩ ndĩhoĩ no mea ti mũci gwitũ koguo nĩ ndĩhoĩ ũngĩnjĩra ngũtware koguo niĩ no ndĩmũhoe andigĩre gĩtĩ kĩu ndute wĩra agĩthiĩ kĩu kĩngĩ gĩa senator kana gavana karĩ kĩrĩaga MP mĩaka yothe niĩ rĩu nĩ kwĩhoya ndĩrehoya na mũrereri wa Kameme harĩa hothe arũma mũngĩhota kũmũkinyĩra mwĩre imera nĩ renda gĩtĩ na nĩ ngũmũgeithia rekei tũterete tũmenye ũrĩa Kenya rathiĩ na mbere ndĩrona nĩ tũrerwo haha atĩ gũtiramenyeka kũrĩa mbia ikoima cia gwĩka development na no amenya deputy nĩ aroigĩte ndakuga kũrĩa mbia iroima tondũ auga nĩ twaragia mũno igeka atĩa nĩ tũikagĩria kĩrĩa mahiga ikaumĩria haya tamagethia kimera jokanyana kamaunti erokamano wan Gakuyaka MP maruma Embakasi North usipna makende to noti makende marĩa makĩrĩa nĩ kuga ũrĩa wa thĩinĩ na niko hapa de anka mondo walos wa ngĩkaka Kenya thimbele to mondo walos Kenya obed gimoro manya wanya manyo gimoro Kenya ka erokamano erokamano haya no dina kiuga uru nĩ kĩnjaruo gĩtũmagĩra kaward kau twajita mheshimiwa karibu sana ngĩmbona Maina yes were ũrahandĩte mĩtĩ mũthenya ira kĩrĩ mũthenya mũnene we ũrahandagira kuna ndumĩte Nairobi harĩa ndĩ no ndingĩhanda mĩtĩ Nairobi kũrĩa kũrakĩrĩ kusanyiko ĩrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Bomas na ndinahanda mũtĩ ndina kĩrĩa ndĩrenda kuona kana nĩ kũhe transport nyinũke no ndĩrenda kwahe nginya na kĩrĩa transport ĩraheanagwo transport no mũheani thirikari oyo no mũroiga atĩ mbeca nĩ gwĩtanga tũraitanga tũgĩthiĩ kũhanda mĩtĩ nĩ itakĩrĩ itanakĩhanda mũtĩ ndĩrahandire atĩ tũgũka ĩtakĩria ngeithia andũ akũrĩa gwakwa Embakasi North andũ acio mũndũ ũgwĩtwo Elagaro araria ũhoro wao nĩ andũ a bata no rĩmwe manjũragia atĩrĩrĩ nĩkĩo kĩendeire tũnyamũ tũtũ tũtagwo tũmeme na tũtiguaga wega ũrĩa ũraiga no ngakĩmera rĩu nĩ makĩborage ona rĩrĩa ndĩkĩrĩ tũgĩkorwo na ruga icio ingĩ na ngakĩmera gũtikorwo mahĩtia ona kwaranĩria nao na tũmeme tũtũ tondũ no maikaranagia na Gĩkũyũ kũu no magakĩmoria kwerwo atĩa ndamageithia othe handũ marũma wondi nĩ nyingĩ nĩ 5 na ndĩkĩmere o ũguo mbura ĩrakiura tondũ Nairobi tũtikĩrĩmaga mĩtĩ kũu mathukuru-inĩ nĩ tũhande ya kũigana mathukuru twĩna maingĩ kũu nĩ tũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na nĩ ngũcokeria ikundi iria cibangĩte kũhanda mĩtĩ wega na ikundi tũnyitanĩire nacio kũu na nĩ irahanda mathukuru mĩtĩ ya matunda na mĩtĩ ĩyo nĩ mĩtĩ mĩega ingiuga tondũ mũtĩ wa matunda nĩ ũgũkorwo wĩ mũtĩ na ũkorwo atĩ ũkĩrĩ na maciaro mangĩ ũngĩrehe tondũ matunda ona matũrĩ na bata namo
na matunda no mĩtĩ na njoke ngire andũ a Nairobi kwa jumla ndĩmere Nairobi tondũ nĩ itũ nĩ tũmĩrore yetagwo Green City na City of the Sun na nĩ tũcokie bũrũri ũyũ harĩa warĩ tondũ ona bũrũri ũyũ tũkiugaga atĩ tũtirĩmaga kuo nĩ wega bũrũri wĩ green tondũ na wĩ green bũrũri mũmenye tũnyuaga rĩera rĩa kuma mĩtĩ-inĩ ũguo rĩrĩa mĩtĩ mĩingĩ nĩ tũranyua rĩera fresh na mũmenye gũkũ nĩkuo gũkoragwo na mafactory marĩa maingĩ mũno marĩa marutaga carbon na carbon ĩyo nĩ kwenda gũkorwo kwĩna mĩtĩ mĩingĩ ya gũkorwo ĩkĩnyuo nĩ mĩtĩ ĩyo carbon ĩyo na nĩgetha mĩtĩ ĩka produce kĩndũ gĩtagwo oxygen na nĩgetha tũgatuĩka andũ a kũnyua rĩera fresh na ngigĩrĩkĩrĩria njuge nĩ tũthiĩte oro wega na tũgũkĩhope mbura ĩno ndĩgũĩkĩria njano ĩgĩthiĩ ningĩ ũrĩa ĩkinyaga handũ ĩgagĩthiĩ na indo citũ tũgũkiuria mwene Nyaga akĩmĩhe control tũtigagĩthiĩ ũrĩa kũrathire kũrĩa gwĩtagwo India ndĩronire India ĩrokire ĩkĩbagĩte kinya nyũmba cia mahiga ĩtegũmenya kana kana nĩ kũrĩ nyũmba ta icio kana kũhana na tũkiugia atĩ arĩa me kũrĩa ngurumo cia rũĩ tikagweterera atĩ kinya rĩrĩa ũgoka kũrutwo kũu ũthiĩte na rũĩ tikirai kuma kũu ngurumo-inĩ cia rũĩ mwambate na kũu rũgongo kabohoe toro thikũ cigana ũna mbura yake nĩ tũrĩcoka na kũu kĩanda no tũtikang'ana na mũiyũro tondũ mũiyũro nĩ ũkuaga andũ noguo ingĩmera andũ aitũ na ndĩkĩmere tũnyitanĩre tũkĩrora iria ima gathĩti-inĩ na nĩgetha tũkĩmenya bũrũri ũrĩa ũrakĩgariũra. Director itu tagwo Poli oiga ĩkorwo nĩ ũhũragĩrwo thimũ nginya thaa thita okoya nĩ egũcoka kũhũrĩra nĩ mwĩtĩkĩre thimũ yakwa ndĩhoraga tondũ yahota kũhora thimũ nĩ kũgĩa na emergency na no menya ti jokes ũguo ndĩrauga na kwana he ũtukũ na rĩu thimũ ĩno yoni andũ nĩ mekũhũra na nĩ kũhota kũnyita thima moto harĩ ĩrĩ na matirĩ na namba o koguo thima moto nĩ kũhiũka na horie mwaki ũcio koguo matũra ũrĩa mahana maitũ nĩ wega gũikaraga twĩyoni tondũ kũhoria thimũ nĩ kuga atĩ ũgwati ũngĩũka ũngĩhota kũũteithia rĩu tarĩu kurĩte ũguo ndandora kũrĩa kĩara-inĩ kũhana atĩa you see no gũtũkayano biũ na gũgũikarwo oro ũguo tondũ gũtirĩ kũroneka andũ serious akũruta wĩra ũcio gavana rũni atũhora mwaka mũgima na atwĩrire thikũ mĩrongo kenda that will be he started his 3 months record nĩ akorwo eharĩirie gũkorwo agĩcenjia kĩara rĩu twakiona thikũ mĩrongo kenda nĩ ciagĩthirire mwaka no wathira na ndatigire tenda nĩ ekire na tũgĩtwĩrwo mũcaina wa kĩrĩa tenda ĩyo no ndirĩ ndona kinya public participation tondũ ndũngĩrehe mũcaina gwakwa ũtarĩ wa andũ warehe andũ mathikĩrĩrie na bamenye o makaingĩrĩra ha na kĩganda gĩkamateithĩrĩria atĩa koguo na ndamwĩrire mena president ngĩmwĩra gwati ũrĩa mũnene nĩ atĩ niĩ ngagweterera kũndũ gwĩtagwo Embakasi North weka macio marangi no gũtirĩ mũndũ kaingĩra kĩara gĩkĩ ambĩrĩrie ũndũ arĩa metagwo ikaria gũkũ matoyo magaikara kũ tondũ kĩara maikarĩte nakĩo matukũ macio maikarĩte koguo nake mũndũ ũrogoka kũigithia no nginya amenye atĩ nĩ kĩĩ kĩrĩthiaga kwĩ public tondũ barabara icio cikoragwo kũu ithingĩte no nginya ũgatigagwo mbeca cia gũkorwo nĩ irĩhingũraga mĩtaro ĩyo no nginya gũkorwo atĩ gĩthĩna kĩu kĩa mĩrimũ ĩyo mũndũ mbeca cia kũrora andũ acio arwaru no nginya tũngĩenda kũmenya iriumaga kũ ona ciana citũ iria igĩthomaga ikenda gũthiĩ na kũu mbere rĩ kĩara kĩu gĩoka na nĩ baida kĩrĩthondekaga rĩ kĩrĩtũroraga atĩa ũhoro-inĩ wa mathomo ũndũ macio no nyende onamo marĩrĩrio tondũ no maũndũ mamwe marĩa tũngĩenda gũteithĩrĩrio tũtingĩenda mũndũ oke ainũkagie birioni cia mbia na ithuĩ tũmwĩroragĩre hau tũmũkũrĩre maitho atũre atĩ nĩ atũhe wĩra wa moko atĩ tũnyotoke aca tũkwenda kaũntĩ akona ĩgũkua 40% ona ithuĩ tũkue 10% ĩcokagio kũu andũ meteithagie nayo nĩgetha ona ĩgakĩiga itũra rĩu rĩ green na andũ ndora nĩ kwagĩrĩire mũno ũngĩenda gũcera ũngĩrora andũ metagwo UN Habitat nĩ mararutĩte report na makauga gwakwa nĩ namba ĩmwe kũrĩ horo wĩgiĩ gũtindĩka nyamũ ciĩtagwo green cities koguo gwitũ mĩtĩ nĩ tũhandĩte wega na tũgathondeka matũra makagĩra no kĩara kĩu kĩratũcambithia na kĩara kĩu kĩratũcambithia tondũ gĩtirĩ moko-inĩ ma gakuya gĩigĩtwo thĩinĩ wa moko ma counties nĩ katiba koguo korwo gĩtirĩ katiba korwo kĩ national government ingĩarĩkirie wakĩo tene na ndirĩ na nganja atĩ ndigũtigana nakĩo gĩtarĩ kĩrarũgama ceni tondũ president hau
ndangĩethwo nĩ gavana eno ũritũ wa kũhũra gavana Njũgũma agakũigua koguo no nginya tũharũrũkanie na tũtigĩrĩre kũrĩ ũndũ wekwo tondũ tũngĩkorwo twerire andũ magĩũka kũhoya kura kũu no nginya magatwĩra kĩara nĩkĩ kĩreka haha ũtanambĩrĩria kũhoya kura ĩngĩ gũkũ hau nĩho tũrĩ. Thank you. No ga mũno makĩria mheshimiwa tũngĩrora ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ira tondũ ũrĩa mũthenya mũnene Eric mĩtĩ ũrahandagĩra mwena ũrĩkũ we? Raila atanakiuga tuhande Arakĩhandire arahandire tondu ni kawaida athi handu no nginya nĩ kũhindithia call ya president na ngari gũtirĩ president Raila Odinga aratia president ũkareganĩki president wakwa ni Raila koguo Raila ndanoiga tuhande mĩtĩ koguo ndinahanda mũtĩ tondu Raila ndaugĩte tuhande mũtĩ. Raila arahandire mũtĩ tondu ni kawaida athiĩte handu ni kũhandagwo mũtĩ. Homa Bay ona before the day ni arahandĩte mũtĩ Siaya Githumo koguo ni kindu ya kawaida no tutinerwo ithuĩ tuhande mĩtĩ. Niĩ president wa Korea koiga ni hindi itu ya kuhanda mĩtĩ ni tukahanda ni mũgwetangĩrĩra. Thank you ni tũgweterera na kengwĩra Maina kamũrango kau metagĩrĩra rĩ ti Raila ũgoka nako sawa no makorirwo kwĩ meciria ũngĩ ũgaciarwo ũndũ gwĩtagwo kwao oke amakinyie Canaan hau Raila amakinyirie ũkĩgĩa mamba riu hau niho mari ona riu mari o mamba-inĩ tutiregete no nie ndakiuga wega president witũ ndanoga mĩtĩ koguo ithuĩ twĩ he ũrĩa tũthikagĩrĩria na gakuya he ũrĩa mathikagĩrĩria no ndakiuga taraingĩrĩria thirikari Raila nĩ tarĩ thirikari araingĩrĩria thirikari ena gĩtĩ kĩrĩkũ gakuya mũramũheire gĩtĩ kĩrĩkũ thirikari-inĩ kiuga araingĩrĩria office tũrorete kũmũhe ĩtagwo official leader of the opposition hĩndĩ ĩyo rĩ ena bendera angĩkorwo nĩ yakorwo nayo rĩ atwĩre tũhande mĩtĩ nĩ tũkahanda mĩtĩ mũtĩri no ndamona maũndũ-inĩ ma thirikari we Raila nĩ etĩkĩrire Ruto nĩ president nyuĩ mũregete nĩkĩ nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩno King Okarĩte amonire State House etirwo nĩ King ndetirwo nĩ Ruto etirwo nĩ King tondũ gũkũ etirwo nĩ King o toĩ gwa King nĩkũ gwa King nĩ Britain tigwo etirwo nĩ King na nĩkĩo nginya ambassador a week before King aretwo nĩ King kũ before King okĩte rĩ kwarĩ na ambassador wa Britain wathire kũmuona Capitol Hill asa nĩo mathire kwa Britain embassy resident na akĩmũhoya agoka kũlaki mũndũ ũgwĩtwo King no igua na koguo King nĩ aratambũra Ruto nĩwe president King nĩ aratambũra Raila nĩ akoragwo Kenya nĩ aratambũra Raila na ithuĩ nĩ tũtambũrĩte Raila na tũtinerwo tuhande mĩtĩ twĩrĩtwo thaa ici twĩrĩtwo exercise rĩ tũronire helicopter twendi kĩndũ ikomboretwo gũthi kũhandithia mũtĩ ũmwe kana mĩtĩ ĩrĩ nĩ ndĩra imagine minister arahandaga mĩtĩ 10,000 nĩgetha atũmĩre helicopter karahandaga mĩtĩ 100 nĩ ndigwĩciria he minister arahandire mĩtĩ 100 wiki koguo rĩ helicopter 1 hour ĩrĩera igũrũ nĩ tũinyuaga mbia cigana mũthenya mũgima nĩ tũramenya inyuĩte mbia cigana helicopter twendi kĩndũ nĩ tũrakĩmenya nĩ mbia cigana na rĩu mĩtĩ ĩno rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ yagire kũhandwo thukuru ihingũre nĩkĩ tondũ thukuru ihingũre is even better twĩna mathukuru maigana ma primary Kenya ng'ima tũheane example 5,000 example tu 5,000 thukuru ĩmwe ĩna ciana cigana ĩna ciana 500 example ĩmwe koguo ciana 500 times 5,000 nĩ 250,000 student 250,000 students wahandithia mũtĩ ũmwe nĩ 250,000 wĩra ũcio wothe tũreragwo we are looking forward to plant 150,000 trees seriously ũkahũthĩra mbia icio ciothe kũhanda 150,000 trees ma helicopter twendi kĩndũ kotangiuga ciana cia primary cia ũkĩhandĩra 250 ndakũhe the minimum amount tũgĩthiĩ nginya secondary then tuge university gĩkeno nĩ rĩrĩ tũrahũthĩra mbia wana na reke ihũthĩrwo tondũ ti citũ reke ihũthĩrwo tondũ nĩ ithuĩ tũranũrwo mũhuko ũkarutwo mbia nĩgetha tuhande mĩtĩ 150,000 na mahelicopter nĩkĩo itanahanda mĩtĩ tondũ tũtinatũmĩra hakiri ciana rĩ irarĩ thukuru November ĩno kecenjetie November ĩno na mbura ĩranjirie ciana itahingĩte no anyita ũragire kũhandithia ciana mĩtĩ mainũke mũciĩ mĩtĩ mĩhande ĩkaurĩrwo nĩ mbura ya Ngai
urenda kuhandithia andu miti me mucie riu ni ciana cigana irahandire miti tondu makire mucie undu simple net kimoi no ngwiraga andu ogi ni oru tondu he andu maugire ni ogi muno gukira ari angi acio irimo ri ni mahandithagia andu miti riria kwari na ciana thukuru riu ni ndia guthie wira thie ngahande miti riu holiday rari yake ya kuhanda miti ndirari wira Mwashimiwa access ino ni to kwa chief kedo oro giothe na ni droria kiri 150,000 trees ri seriously mathematics mahano atia we Mohesh ni ndeba kuga undu wa mbere reke twambe tuiguithanie undu umwe mundu atambura ni kuri thirikari uona kire araririria njini kia araririria ona helicopter cia tuheanga no ciacio ni eterere cia raitha igoka ni agakorwo akiaririria icio na ndangihanda muti tondu muti ucio uguteithia William Ruto koguo kwagea janga kwa oda na thina kama ikare uguo ni nguga atiriri akorwo ni otuga technocrats no guo megutongoria mbutu iria ingi gukuo ri mucio ri kama ikare naguo tondu ane andu ogi marenda gukua gutongoria andu koguo ogi ni gutumira mahelicopter kuhanda mite 150,000 ucio ni ogi no one ni wega kwamba gucuthiriria kindu gitagwo bata wa kuhanda muti niki bata wa kuhanda muti ti wa gukenia thirikari ira ikuo ona ti wa gukenia anybody else ni gwikenia we tondu reke ngwire iyo itagwo mathanita na riria miti yaga umenye hathara ira yukaga koguo reke tutige kuga ati kwe mundu kugunika ta mundu fulani miti ira handwo na handwo Kenya ihule miti ni guteithia gateithia bururi in general au tire mundu kainukia credit ati tondu ni handithia miti undu wa kere njuge ciana gukorwo ci thukuru ciana iratigitwo thukuru ni igeranio irekaga na ndungira ciana ire irekaga igeranio mathaa maya ati ti mathaa ma gwika igeranio makuhanda miti namba 2 ndungirambiririe kuhanda miti mbere ya igeranio guthira tondu ni destruction kuni kugia arutwo megithurano kigeranio kigeranio ukimanyaga ni kigeranio kio kia mwisho JSC gika kiao na ala malale thini wa 8 maika kigeranio ugo getutige to distinguish no let us distinguish things at time frame ya igeranio irathire ha twani to hojo ugo mete no ihandirwo hau na fofo no marate munene wako maina reke njurie kiuria tamu ino yanjirie ri tamu ino ya igeranio yanjirie ri igeranio kacianjirie na tamu ikihingo ka miti reke ngwire twerirwo wiki igiri to nginya mbura yure ciana no iheo 4K club no rikane 4K club kuungana kufanya kusaidia Kenya 4K club twekaga atia tondu o mundu ari member ni tuhande miti utumire tucuku kugira mai no ka make sure muti waku ndunoma urenda kunjira ni mathukuru maigana mena mai thiko ici na ni mathukuru maigana mena thitima tondu aturaga oigite uria Ruto marutite wira munene aiko ni mari matingia kihandirwo miti ino riria na thaici by the andu ni mahakaga nginya riria kumite na makahanda miti no karora muti waku ukure tondu ni kuria njakite ni handite miti na ndierirwo ni mundu to nginya njirwo hande miti nigetha hande nikio ndagwa ndina handa muti tondu I don't understand uranjira niki ciana ri tamu yanjirie ri wagire kumahandithia then ri urenda kutuhandithia miti thaici na niki within one week oratura next week tutakuwa na holiday ya kupanda miti within from nowhere. Was there any force iratuma Kenya no nginya hande miti? Was there any money tondu thiko icio swaragia horo wa bia kwena bia mwireto ate mungihanda miti nigetha niguo mukaheo bia tondu tonete business day November mweri 7 ikiuga ate muhande miti nigetha muheo 500 ni kiuria ni riri koguo ni bia irora ni kuria ndirore ni bia murona ta ikurira mutahandite miti koguo reke itu heane holiday kiuria ni riri Kenya within one day ri turutite wira tumekaga ke $10 billion koguo tugite muthenya ucio umwe na tumahande miti tuingirie $155 million ri is it practical koguo tukimarugamie koguo he kindu kiroka dioi but he kindu kiroka why is the hurry why is the hurry na tamu ino ri kiranjiria kaigeranio iranjirie ri ndingiahandirwo kigeranio gitanjitie tondu mbura yanjirie ri nigetha kigeranio kianjie niki gutukua kiria ati ndia ki interrupt
na wakorwo nduguruta wira ucio ndi gwetigera gutinda ngirengarengwo ni muthuri aya na kirira giake ndimukirire ni atigana nani na ni areke heana giakwa na ndirenda kumwira undu umwe foke club icio ti president wathanaga akuga gwikagwo koguo ri thukuru onacio tondu thukuru cina management cia thukuru ona magire kwibanga to nginya mabangwo koguo angikorwo kuna andu mena uzembe ni acio matongoragia thukuru icio ni mo thukuru iria batara miti na to mwaka gukorwo ati kwina muthenya wa tuka set aside nigetha thukuru handwo miti otherwise it is their duty andu aria metagwo principals nio magire kumenya thukuru ino ya itu ri yagire kuhandwo miti hinda ririku na nio mena ciana handu hau koguo manda gatinde kuithie president Ruto toro president Ruto ndakoragwo thukuru icio na kuri andu metagwo principal kuo koguo murigo ucio atwehererie na ikorwo ona kalenda ya thukuru ndina ringana mahatire mahetia ma William marani hau mahetia mane ma thukuru icio toro thukuru icio turoka kuhanda miti tondu thukuru ina uzembe wa kupanda that's why we are coming in to do that otherwise thukuru ciagire ciothe gukorwo ciurite miti na cihande tondu kwina responsibility ikuo ya management ya thukuru ya gutigirira board of directors ni meka uguo na management ya thukuru ni matigirira miti ni mihande na tondu ti mihande nikio tureka atia nikio turahanda na horo ucio tutiuthira tukiunyitithania ati niki kiratuma we agoro thina wake ni tondu ni andikithomire ngatheti na kiguo hikwe mbeca igoka agagiciria nicio itagetwo nigetha ciuke ciagioka no wega ona ni wakirora cia yakuho yes kuhinga muthenya ndukwetha turate resources nyingi muno reke njuge atiriri mundu witagwo Maina Kihumo ungithie bururi wa Rwanda na ni bururi urambiriirie gukura thutha mutheri ukorwo na muthenya mugima every week not every month one special day a general cleaning na ya permanent tiano ya to one off ati ya kuhanda miti koguo bururi ri gutiri undu nigetha mukorwo nwekera mutisha na no wahe andu kindu gitagwo motivation na kumonia bata wa kuhanda miti ni wega taru guseta muthenya ucio one off na gukakorwo ati ni twoka campaign yo ya kuhanda miti tondu we need this tondu bururi hari oli na to witu witki thengima worldwide ni miti igututaithia tondu ni twanyaririre mathanicha na kugetha miti and we must make sure that campaign is on and on na makiri hinda riria kwina mbura tondu horo wa kasuku gaka arawiga ni hinya muno gukorwo ati kasuku gaka ni o mwana kiroko ariroka na kasuku wira gwitiriria miti hau no mbura teno tondu irorira thi ihinda riri rikoyo mwe rihana muti ni ukuhandwo no korwo no wa giana vibe zirutu ni ciahota kugucia mbura njega na miti o ndingiuma mingi ukora ati miti o out of 100% miti 90% ni go survive na mbura iriku koguo tutiagire kuga tutikahuthira ihinda riri uguo rihana na mbura iyo ikuo nitwagire kuhuthira uguo na njugi atiriri kana kwina hathara kana gutiri hathara gutiri hindi gutari hathara tondu muthenya wa Sunday nituthia kanitha na gutiri mundu ungire kuhingura nduka koguo na ngoro nikuratungire kwina holiday ndurerwo hinge nduka yaku wakorwo ni uhinguraga onere mathibitari tiri mundu ramuri hinge thibitari ciake no ofisi ya thirikari irahingirwo no mawira macio mangi no turari ya mikawa no na maundu mana mangi no marathia na mbere koguo tiate ni kuga economy closed no irathia matatu no irathia na mbere na transport no irathia na mbere koguo tutiguo ati Kenya irari total closed no irathia ilikuwa ikinabiri in short nie nguga ati wira ucio urarutirwo ni wira wa bata na iyo irari campaign kupepeta kuonia andu bata wa kuhanda miti na nguga bururi mugima no wagire kunyitanira tuhande miti tondu miti tutikaringiririo to miti niguo no wega tutuma tuikare haria tungienda ati bururi no ukorwo ugicokia season ciaguo uria waturaga tene Maina no njuge undu ati ni kurari na wastage nene muno ya bia unnecessarily gorie helicopter ni ciake cia kuhanda miti surely ona ni wagirwo gukimove wagirwo wewe minister hari orire wigicagi kwa nyumbu ngoma indo hande kou utige guthie the government should use the resources iria yenacio Kameme haha example K24 naki wagirwo government yagirwo kwaria na station ta Kameme na iria ingi kumera hi irai andu mutangathire andu kwina muthenya wa kuhanda miti
Bia icio cia helicopter ri Kameme kungirarihirwo ri kurihwo ingi nenge ri ndingirakinyiire andu. Nona icio nĩ bia nyingĩ mũno kũringana na helicopter ĩmwe one day ĩhũthagĩra bia cigana. Aya wa kerĩ marathiũrũkaga ũguo othe kũ-sensitize andũ marakĩona wastage ya bia in the name of planting trees. Gwĩtagwo common sense ndĩthiaga gwĩtio handũ. Wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩ angĩkorwo nĩ kwarĩ na tree planting rĩ, government does not work in an emergency. Everything is planned and everything is arranged. Na nikio nginya munene wa utari wa bia mutumia uyu wa kiria oigire ati hena bilioni 2 ikoragwo ciongereretwo cia misara na onake akongereirwo bilioni 2 na ndoe nĩ kĩongereirwo. Orera kũnjĩra thirikari nĩ mistake ya mekire ya kuheanaga bia itarĩ na arĩhagwo iria cio no according to mafuku ena bia nyingĩ no citimukinyagira. Orera kũnjĩra nĩ thirikari yekire mistake. Oneno ti mistake. Na mistake ino ndĩrakwĩra ti mistake nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ November kĩ? Tũrahandire mĩtĩ ira November 13. Kwahingirwo rĩ. Seriously. Wiki igĩrĩ thiru. Twetagĩrĩra ciana icia mbe ciinũke seriously. Nĩgetha tũhande mĩtĩ. Ndĩrona harĩ na mũbango. Tondũ ciana ici rĩ nĩ ingĩrahandire mĩtĩ. Na reke njuge ciana tuge atĩrĩrĩ kuma university nginya thĩ PP1 mangĩrahandire mĩtĩ nĩ mĩtĩ igana ĩyo. Nao ngathĩti ũroiga atĩrĩrĩ na kũramemerekagio atĩ target nĩ 150,000 trees. Ngoria hĩ 150,000 trees ĩranindi kũhũthĩra mbia ici ciothe. Ndũhũthĩre mathukuru ona ũtathiĩte institution ingĩ. Then ũhũthĩre institution uge Safaricom tũrakũhe target ya mĩtĩ 1,000. Equity ũguo corporates no igua kuma hau tuthi organization ici ingĩ nĩ nyingĩ mũno. Tuthie Green Belt Wangari Maathai gwaku kwa Wangari Maathai tũrakũhe target ĩno. I mean hĩndĩ ya Moi tondũ no nginya tũcoke gũkoragwo na history tondũ andũ ane moigire matikwenda gũthikagĩrĩria history tondũ matithomaga history. Tutiahandaga mĩtĩ tũtarĩ thukuru. Twahandithagio mĩtĩ twĩ thukuru. Na yarĩ National Tree Planting Day o ta rĩu. No gwatuĩkaga ĩkũhandwo nĩ mathukuru na kĩ. Nawe Maina warĩ o thukuru o ta niĩ ona gakuyo yo. No rĩu rĩ no nĩ twahandire tũrĩ othe. Ĩyo ĩrarĩ o initiative. Initiative rĩrĩa kũhingĩtwo. Initiative yanjagia rĩrĩa nĩkĩo ndakwĩra tũtiga ũgĩ ti thukuru. Initiative ndĩngĩekirwo rĩrĩa kwahingũrirwo rĩrĩa kwĩna ciana thukuru. Initiative nĩ gũtũmĩra helicopter ona Moi ndakĩrĩ mwega gũtiarĩ na helicopter cia kũhanda mĩtĩ. I mean gũtiarĩ na ma V8 ma kũhanda mĩtĩ. Wenda kũnjĩra Ababu na Mwamba no nginya athiĩ Kilifi akahande mĩtĩ? Gavana wa Kilifi ndangĩruta wĩra ũcio? Let's be realistic bro. Let's be realistic. Ũrĩa Aisha Juma no nginya athiĩ Bungoma akahanda mĩtĩ Bungoma. Bungoma gũtirĩ na organization structure yao ya kũhanda mĩtĩ kana gũtirĩ na governor ũngĩhota kũmobilize. Nĩkĩ tũraria maũndũ bane ũcio ta rĩu tuge atĩrĩrĩ Ababu na Mwamba ena ministry ya sports nĩ arie na department ciothe cia sports nginya corporates nginya kĩ a make sure kũu nĩ kwahandwo mĩtĩ no ti ambie kũmove. Na nĩkĩo ndĩraugire ndikũhanda mũtĩ tondũ ndira understand mũtĩ ũrahandwo with what perspective. Niĩ ndirahanda mũtĩ tondũ ndirakĩonire wastage of money on ngũkĩhanda mũtĩ ũrandura mũtĩ ũrandura ndirahanda mũtĩ ngĩmenyaga mamirioni merĩra igũrũ magĩcinwo nĩ kĩrĩa nĩ betũrũ ya ndege. Na mũtĩ ũyũ nĩ wa ciringi 30 no gũkũhe mamirioni matigĩtũmĩre mbia icio gũtũhe mĩtĩ na matige gũthiũrũrũka. Haya ũtangĩturwo nĩ ũndũ ũcio we handa waku. No niĩ nduragwo ngakira reke nyambe ngire kahandwo mĩtĩ because it should be cost free. Mũtĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna cost my friend. Mũtĩ nĩ simple nĩ kuoya tĩri kũhanda na gũitĩrĩria maĩ. Na ũhoro wa atĩ njuku na maĩ rĩ one way ya CBC nĩ kũ make sure ciana nĩ responsible. Ũgabundithia mwana responsible. Koguo thirikari ĩrendaga koguo rĩ maugire 150,000 in fact through ciana nĩ tũracapace ciana ici no cikũhũthĩrwo nĩgetha tũkinye 15 billion trees.
moving forward. Koguo marambirie gutumira ma helicopter macine mbia riu magacoka kuhuthira ciana. You know that does not add up. It does not add up. Okay, tereke tuthie horo wigie maguta macio roiga maracina guo ni ndege. Ni tondu umuthe no metereki cigana. Ni tu. Umuthe ni tariki 14 mwezi mwe kuya. No tano mahau. Mundu no igire ati ni loyo wa mundu witagwo former prime minister. Arenda gujira ati former prime minister darai na kioneki agithi kuhanda muti. Koguo akirũmagira ira tondu angiragire gukorwo akibuata nyayo ya munana wake na munana wake ndanate muthenya wa ira buri ni arathire kuhanda miti tandu ari angi koguo ni aronete bata wa kunyitanira na bururi no uyu tondu hindi ciothe onaga kindu gitagwo negative gutire hindi mathabu maria gutira gutwikithia haha no mathabu ma hathara tondu chopa ni irakorirwo cirera iguru na ngikwira atiri gukire kundu ni kuri kundu ona igeranio irabu jefu jire na igeranio iraderivirwo ni chopa ona cio no kunegena to no maguta maraheaga o na kugona kuhanda miti kuria njui itwikite no kurabatara chopa ya kuringia andu koguo weri akorwo rake no negative uikare o mwena ucio wa negative tuthie aya maguta ni uratanya ate muthenya wa umuthi ni tukuongerwo maguta kana matie kuongerwo ni tondu andu othe mwecimu ni gwetera metereire mone uria thirikari ikumatwarithio horo bigi maguta toiguira chiri uria ugire no tukinya 300 noguo tumenyaga review ya maguta ikagwo mweri 14 umuthi thita turatanya kishi wa mbere hari undu mwe ngwenda kuga kana mundu gwitwo waziri wa energy ni amekire pronouncement cia kuima Kenyans hope tondu ni gwenda kuga pronouncement iyo yake ni kuima Kenya hope tondu yokumwira ati mweterere ona mahota guthie 300 hu ni kuraga andu me muoyo akumera atiriri kuria tuthiite ni kuo kuritu muno makiria ukira wa haria turi na uringienda kuga ni ati maguto na ngoro mara control no world market no mwaka tugethima na neighbor aria twina hakuhi na gutire hindi maguta mangituika ati ni mekugia raithi kwa neighbor na be na importer wa maguta na ucoke utuike ati matigukorwo makigia raithi ngenda kuga nyamona twathire tugicenjia na tukirwo ni muthamaki uhoro wa G2G ni gwiciria akorwo ni kuruta wira no mwaka rita ya maguta ikorwo ati ndiratuika ya gutuhinyiriria makiria haria tuhinyiririe tondu undu uria ngwenda kuga ni ati kana ni tukwenda kana tutikwenda ni wega gwitikia ati maguta ni backbone tondu makuite every growth every sector in terms of growth tondu ndiragura kinya thukuma iria yumaga kina ngofu no nginya ngihaica tondu mundu na wetagwo wa biashara ago transfer hadhara yake ya transport kuri consumer koguo mundu uri rikoragwo consumer at the end point ucio no nginya maundu makorwo maritu muno hariwe tondu no go transferwo garama ciothe wagoro ne maguta mahaica matatu ndihitire mwana matatu akage hathara athie kora maguta ne mahaicu haria hetagwo lita ya maguta petrol-ini ekome transfer kwe passenger koguo passenger ndakuranagwo kana ni hoka passenger ucio ndakuranagwo kana ni mama mboga passenger ucio ndakuranagwo kana no mukuagwo kindu gitagwo broko emwe koguo ngauga atiriri ni twa engage muthamaki riria twari PG na uhoro ucio wigie maguta na ona korwo ndanahota kuga uhoro wa maguta ati ni gukugia na control ya maguta tondu nake hiarude ati tiwe wongagirira maguta ni uria world market ihana ni wega gwithimaga na aria twina neighbors to maguta matigatuke no magera ithi kwi neighbor na to make sure ati tutigo uria neighbor aragika mira ko iria arahuthira nigetha make magera ithi ona ithu ni twagire kwa adopt kiu areka nigetha ona maito meke atia magikorwo ati matigukorwo me iguru wa maguta maria me nyamwitwo East African neighbors tondu gwiciria bururi uyu akorwo ni tukwenda kuthara no mwaka turore handu hau ha maguta maguta ni very key no na ndakorwo ona ni uguo ni taru gekira maguta ru gekira 2,000 na ngona hwaini ati gari iranjira AMT koguo ni kuona ni ati ndi kinya handu ngoro ngihuthira maguta ma 3,000 muthenya na ngakiuria atiri ikirori itoru kirori na kio gigithie Mombatha no uguo ni kuona ni gukorwo kwina uritu muingi muno na murigo ucio uri kuagwo ni consumer mundu wa kawaida koguo na ngoro directly
ndarakorwo ati ne mwikira igoti hena igoti ru indirect na no nginya rimuhutie ugakithaitha thirikari ati ni yethe kihonia tondu na ngoro kihonia ti gucokia subsidy tondu njuge subsidy ni irahuthika wega riria itwaritwo kundu gwitagwo urimi-ini na igakorwo ikiguithia kindu gwitagwo production ya ngirigaca njuge ati ona haha hangi maguta-ini ni hagetherwo kihonia na makiria maguta matigagikire hau mari korwo no maritinwo magikare hau toheo promising yo no njuge ni kwega no maguta mangi skyrocket makire hau no gukorwo gwe kuhitanu tondu gutiri undu ungi ungihota gu control commodity ona iriku tondu commodity yothe iri batara gukuona na mugongo wa kirori na kirori kiu maguta macio kiranywa no nginya kiongerere muhuthiri wa indo icio koguo indo ciothe ikwaga control na ikorwo ati gutiri kindu kingugurika na korwo twina cost of living ikugwa ne maguta magia control no maguta maga kugia control cost of living ego skyrocket iroretwo iguru koguo ni ndi mwena wa raia ati haha ni harorwo na no ngurigiriria muthamaki wa bururi irora mujiza ni augire ni agucoka Saudia na nigetha thie akaranerie na andu horo cio o G2G arorekana maguta kuri undu magi stabilize na maguta no mo magi tucokia line otherwise maga gukorwo me line ni tugukorwo bururi uyu tukiuga ti kwega na ni gukorwo kuhinyirike ni mwakiri maina ne nguga ati mheshimiwa ndari honest na mheshimiwa kiria ni member wa Public Accounts Committee Accounts Committee ne kuga public ne muingi accounts ne mathafu committee ya kuhura mathafu ma muingi buke na makorora mathafu ma muingi meguteithia muingi atia kana andu ni meko hinyiririka muno riria Public Accounts Committee yari na mandate ya ku advise parliament through the speaker 16% dekongererwo mari hau 16% yeno ri tondu ni twanegenire muno hondo hindi ya uhuru ya 8% yongererwo ri kayongagirwo nigetha itutware kinyuthi itumasaji mutwe yongagirwo nigetha ituhihinye na tuhihinywo muhuko igitukinyia handu ati guikara Kenya ni thina na no njire mu Kenya guciarwo ni thina Kenya tondu waciarwo birth certificate yaku ya thoma we thina-ini na we ungiciara ungigia mutumia muganda for example ugie nake mwana nja kumuingiria Kenya na agie maratathi ni 1.2 million na tutikuhenania hau niho tukinyitwo ni thirikari ino na Public Accounts Committee na Public Investment Committee ya Kenya na riu ri wauma hau gukura ni thina tondu ndukarware warwara wethembia kuri urietha wauma hau guthoma ni thina tondu hindi ya uhuru secondary primary ni free secondary kwari na subsidized secondary school ati mundu wa guthie thukuru day school ni arathi agathoma wega tuanete ni hindi twaugite twina 100% transition ya primary to secondary thaici ri aciari January ni mukuriha bithi cia secondary school ku transition ni kwambatira bataka ni guikuruka hema matakahota kuingiria ciana thukuru nayo niyo Kenya irakura na uguo niguo kuma hau ndukagie mutumia wathi kugia mutumia he maundu meri gutwara indo kwa mutumia na urihe thirikari nayo ni irakwanura urahikania niki ndurihe 50 cia kuhikania wambe unengere 50 ucoke utware ithe wa muiritu 500 kana kindu oima hau ndakwira oima hau umenye uri ugwika uhikie tondu maguta matire raithi koguo thiku ici uhiki wina goro makeria na ni urongerereka kuma hau ri ndugakue tondu wakua bado he kindu gitagwo death certificate ni rongereirwo bei ati nginya mundu muku serious ro no aranurwo no utegukianurwo na riu ndiroria atiriri turathie ku tondu maundu maya mothe mari na parliament njugaga parliament tondu riri atiko wani ugite tuoete mahinya maitu tukanengera parliamentarian tukamera tuthondekere Kenya ni twamuhe mandate no gututhondekera Kenya ni magitureheire uria marenda no turacoka kwirwo atiriri ni turahoya thirikari gaku arahoya thirikari iriku keriku ni no njuge ndirahoya thirikari
no yarahoya thirikari no marakiri taru thini wa PGO marakiri horo bigie maria kiria mekire niki matekire twamerire wega tondu riri thirikari ino ndeiguaga Kenya Federation of Employers makimera mwongerera ni guguthuka andu agirigacha no rikane committee ciathiite meeting nyingi muno public participation na public participation report yoigire Kenyans don't want it. Public participation yugite atia ukoria Kenya kiria makwenda ukamahe kiria marenda ni twaheirwo kiria twendaga twaheirwo ki murigo koguo nginya ithuĩ enyewe tutingithikiririo mekire uria o marenda magithie against atiko wanu iria twamahete ni tukumera uria turenda no magithi magituhe kiria tutendaga riu marathi guteta niki na nio matwirire ku gugacoka gwatuika ati market uria no maheni maria me thirikari ino ati market uria maguta marendio market no taramenya maguta barrel ni ikurukite below 80 thaisi uria manuretithĩtie thirikari ino nginya ciringi itu ndire na hinya thaisi ciringi itu ni 152 to the dollar no menya Tanzania ni 156 no menya Uganda ni 156 tutigitie Uganda na cigana inya ati he hindi ithuĩ na Uganda turathi kuiganana ndukarore mbia cia Uganda uria ci exchange aga akangiri kk asa translate yo na Kenya shilling you'll realize ati Uganda ri ni 156 shillings per dollar TZ ni 156 shillings per dollar, Kenya ni 152 shillings per dollar, which means thaisi nikio rona Uganda na TZ marari uria mekwenda tondu riu marari gwatiriri andu amatira magituthekera hakari kumari tondu hende twari 119 me 140 kindu koguo twari na hinya wabi thaisi ire nginya no matwire maguta manyu na tutirenda turigura maguta no turanyirwo unyiragwo ni urimu wanyu uria mwekire riu haha ni twageikirio kuria twaikirio now it is time to reap and pay na nie njugaga atiriri kirumi kia mbere ni aria matuikirie haria turi ahuri akura aria matutwarire haria turi kiu ni kirumi kia mbere kirumi gia kere ni abunge aria matuikirie mwakine macoke mugutwira atiriri ati niturarire na president muraria nao na inyuothe mwe structure mwe gutuikia mwakine gutie kindu maraririria ni tweterere miaka ena tucenjie thirikari tukona thirikari igatuigua tondu eno ndingituigua haya Ekethoma tukiria nigetha tucokererie na twacokerie tugukae mweshimiwa James Gakuya tugethi na mbere na kumurika matanya maria rigi Kenyans menamo iguru rigie garama ya muturire iguru rigie thogora wa maguta umuthi utukwa umuthi ikigera thaa thita ni tugukorwo tukiendirwo mathogora meru ni ruhonge rwa mataga mathogora kana wendia wa maguta goko bururi-ini itanya riaku ni ririko uhoro wigie cost of living urona nete tugukorwo tugika twikirie tugicokereria tuthie na mbere tutirihe nderetia Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Nite ya gucaragia nite bengi ciothe ngerwo garanta uri waka ko ndi giagicemania na kambuni yetagwo Binai International Group wina burotire maragwakira nyumba kure ndukanjire batari ukorwo na title deed ikire haha allotment letter kana share certificate tieho ndoke nguri nyumba manja kije Kira nyumba ni yako ndio magwakiire ndirari ya 30% bako ya 70% kinyambia kile tu ngani meha ya Parkland Laxcon building ona wewe na proti na no wende tugwakire riu tuhurire thimu kwitukira namba eno 0720 000 076. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana.
wakati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Aya, thank you. Gatho cia mwanya thengio nä twacokereria no uthiĩte na mbere na kũrana ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ tũgacokia ngatho mũno makĩria ndona andũ aingĩ mũno makĩria arĩa marathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndereti ĩno na tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri wĩikarĩte maũndũ maikarĩte atĩa na matanya maku nĩ marĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩrĩo tũkũmenyekana nĩ makuongererwo kana matigũkĩongererwo ndora kana ciringi gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhotoma. No ndĩraiguire makĩaria mwecimiwa maroiga nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa tũrĩ namo, nĩ tondũ na dola tũkĩrĩha thirĩ ũyũ na tondũ dola nĩ ĩgĩte na hinya mũno, noguo mathirĩ maitũ marathiĩ na mbere na gũkĩgĩa goro hĩndĩ ya tũramarĩha. Na rĩngĩ mũkenya koria tũgũthiĩ nginya rĩ? Reke njuge atĩ mũtwe wa mbere nĩ atĩ ũhoro wa ciringi gũkorwo hinyĩrĩrĩkĩte no ũndũ ũkoretwo ũhinyĩrĩirie bũrũri na nĩ horo wa matondu agĩkorwo nĩ mathirĩ marĩa mũrarĩha mũkũmarĩha na ndebo ya ndora harĩ ĩrĩ ũmũthĩ, tondũ ago mathirĩ macio ũkũmarĩha na ndora ndũrĩ na choice, ũkĩmarĩha na rate ĩrĩa ĩkuo current. Ũguo kĩu no gĩcunjĩ kĩmwe gĩkorwo gĩtũhinyĩrĩirie na njuge miracle cia gũtũma ndora ĩkorwo stabilize no kũruta wĩra mũno makĩria na kũgeria gũkorwo atĩ nĩ twahota gũkorwo ona ithuĩ tũkĩendia ũingĩ wa indo cigũtũhe kĩndũ gĩtagwo foreign exchange. Tondũ foreign exchange no ĩngĩhota gũpushi ndora ĩtige gũkorwo ĩna bunjo ĩno ĩnaguo bunjo nene. Na warora nĩ atĩ onakorwo nĩ wendia witũ indo iria citũhe foreign exchange akorwo nĩ ta kahũa nĩ ũndũ wa arĩmi gũkorwo nĩ matuĩkire matirĩ mahota kũiyũkio wega na matirĩ mahota gũkorwo icokerio riri wa ũrĩmi wao nĩ mapunguzire kahũa na kahũa karĩa twendagia kuma kĩndũ metric tons over 200,000 metric tons mũndũ twendagia 40 to 50 na korwo mũrĩmi no acoke aheo kĩndũ gĩtagwo promise kana mwĩhoko ũkũhota gũtũma ekĩre bidii kahũa-inĩ no gatũteithie mũno kangĩongerereka in terms of production. Macani no matũteithie mũno mangĩongerereka in terms of production. Horticulture no ĩtũteithie mũno in terms of production na indo iria ingĩ mũno tũngĩhota gũkorwo atĩ no tũciendie na nja, tũtige gũtwara mĩgithi ya maturera magĩcoka Mombatha magambĩte kurukuru mena container ci empty na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta bũrũri rĩrĩa ũgũtuĩka 70% nĩ import na less than 30% no cio tũreka export. Ndora hatirĩ na kĩama gĩa kũhũrana nayo, no hũranire na kĩama na ciringi ya kĩgeni nĩ ũndũ wa foreign exchange tũraria. Ngeri horo wa maguta onaguo njuge onaguo harĩ kĩndũ kĩmwe tũtarĩ tũrahota gũkorwo tũkinyũkĩtie ikinya rĩega. Tũtũraga na andũ metagwo turo matũra menjaga maguta na gũkorwo ngorwo Turukana. Maguta macio nĩ makĩria rĩu ma mĩaka 5 ĩrorete 10 ntirĩ twamenya nĩ kĩgũthia na mbere na tũtirĩ twamenya kana maguta maya nĩkĩ manakorwo matirĩ kĩndũ maratũteithĩrĩria locally. Na ngeciria meciria ma gũtũmaga maguta macio tondũ nyonaga mendagio na nja rĩ refinery iria twakorwo nacio Mombatha rĩ
kire kingigiria tucokie refinery ta icio ri maguta ma crude magathi makarifinerwo Mombathari maguta macio magacoka gukorwo kari makigerie ona gugika subsidy ya maguta handu ha gukorwo tha ciothe no gukorwo tuteme o maguta makuma na nja na maria tukikorwo na mutukiwa ati kuri undu tureka na macio meguku tutirona ona handu o hananini turona ati ni marahota gukorwo magithairira bururi mwena ucio njuge mechanism ucio ni ciagire kurorwo muno makiria na agikorwo ne manema mutikema summon moke thini wa parliament ni getha macokie ciuri uguo niguo kuri na negora kuga ati kungikorwo kinya kwina thina toyu uratuika kwina magendo ma mbeca cia magutaini maya ma G2G no wega kurorwo na nigetha uthuthuria tocio wiko na nikio tuna kamiti itagwo kamiti ya energy na kamiti ya energy nitukumiuria ikorwo igituhe ripoti ya kiria kirathi na mbere tondu acio niyo kamiti ya oversight na niyo yagire gutuhe ripoti ya kiria kiraciaru kirathi na mbere kuma gutaini na nigetha bunge ehote kumenya ni kinya ririku ingioya ria kuhinga marima macio meku na njoke njuge ngicoka haria mundu gutoraga ro gweta uhoro wa kuga ati ni bunge yatindikire bururi uike bururi irima ria maguta njuge that is not the answer tondu umenye undu umwe maina maguta matiri makorwo magicoka thi wa 16% leo nio VAT ya maguta na subsidy no ndiumaga timo ma America to heaga kana mo Britain kana bururi ungi no igoti riu urogotaga ni rore magwo mbeca icio cia igoti igaikio subsidy hau na hagikorwo ati ni cash cow hau ya arume agino mathondekire murungura hau mari agire hau koguo subsidy yo ni nguga yeheretio hau igatwarerwo murimi kuria ahote gukuria irio ni better na ni accountable na ina baita muno makiria gukorwo ati ni itonga turatongia na subsidy koguo ri ni ngiuga tondu korwo kwi mbeca tukiheagwo ni dona cia bure kana cietagwo grant tugakirwo ri ucio mbeca tora subsidy ya maguta icio mbeca no tukiwe ni igithie hau no tutikahenagia andu ati kwi mbeca ciekiragwo subsidy hau cia maguta ciumite thaba ringi no igoti riu torogotaga na no rio rikiragwo hau o igoti riu no muthe igoti riu handu hari korwo ri hau magutaini rikahuthirwo na njira ingi igakorwo ri subsidy ya fertilizer teo of which ni hari ni baita muno makiria tondu cost of living ya mutu ikorwo no yoneke ni undu wa mbembe kugia raithi kuri nie nikihonia kiangaragu yanda na ngeciria ati kungikori to have you it is not cast on a stone on a finance bill no irorwo uria after 6 months uria ege kwa amendment in case gugituka bururi ni wale mo ne kwibanga ati hale wakinya no wakinya handu utangihota gukorwo ukinabiri no mandu macio na kio bunge ikuo na gutiri hindi bunge ingiuga ati nene mene wira wayo koguo in case no gukinya handu bururi wone uri gwatine bio na gutiri undu ungikwo bunge ikihoto ya wika any amendment in consultation na executive koguo tutikere ati bururi ati kuri handu bururi wititwo na ati kuri undu utangicenjia gutiri undu utangicenjeka amendment ciekagwo na wira wa bunge ni ucio wa gwika na in consultation na nikio twina committee cia oversight ati committee igere report na yendekithie ati nituthie njira eno bunge ni kuya ikinya riu na tuthie mbere na tutire hindu tungira kinyire hinda tuge tuguithie finance bill eno in totality tondu finance bill eno bururi haria ukinyetio muthi tutingihota kutindika mbere na finance bill ya last financial year kurigana na haria bururi ukinyete na haria thi kinyete otherwise no nginya ngera rorire more interventions na njira ya andu ngamera Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuma bururi wa gathie gukomba 9 trillion Kenya shillings acikombire tondu bururi wa Kenya mbeca iria rogotaga ndari kindu atigagwo na kio getagwo saving koguo mbeca cia development ndari nacio na nikio aumaga nja gukomba otherwise korwo ari na mbeca ciake ciatigaraga guku Kenya agekombaga ciaki agehuthagira matigari make maria arasave thiini wa magoti maria ararogota umuthi turi haha kwaga gukona any other intervention cingihota kuongerera kiria kirogotagwo tutire na miracle tondu gutire magic ya kuhota gupilot thirikari pilotagwo ni resources na resources ici gutire hindu ri kondu ungi wakorwo thirikari mbere
ni urogete mbeca urehe mathire tondu yo na liability no nginya mathire macio mothe urihe mara machua ndeire teno ya euro both ni kumacuera machua na no nginya reho number 2 no muhaka wikurukia mbeca iria ci watho-ini cietagwo cia devolution no nginya manengere county uigoria county onao ni magerie gwikaga maundu tondu gicunje kimwe kia mbia kiria gikurukaga githia kwao and finally thirikari gatigirwo mawira macio mangi makurira mishara na maundu macio mangi koguo ri thirikari ina wira wa kuruta ona tukiuga ndiru ndwireka no ireka aya thank you tanjiro hanini Eric hanini tu na muru yikoro wike mo wako tukira Facebook Kameme TV Kenya akura kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa maina kiumo we na kiea kana mugoda hado hakorete na we na itanya ria gwaka leo ndukehe stress ringi ni tondu Finai International Group ni marakuhe 100% financing ugaka nyumba ikarika Finai mekaga kana mekaga joint venture magagwakira ukaruta utekuruta oro naki koguo onoko nduri na ciringi ndukamake ni tondu magugwakira mugacoka mukaya na rent na mugicunje kia 30 hari igana na 70 hari igana nginyagia mbeca ciao ikarihika joint venture ino ni ya ihinda ritakirite miaka 16 Finai yakaga kana yakagira andu nyumba handu oro hothe thiini wa bururi witu vatani ukorwo na mugunda kana kia giaku na gikorwo ni legit na kiri handu prime makoragwo manyitanire na investors akuma mavururi manaja ta UAE ni makoragwo na professionals ao oyo na shori ao menao quantity surveyors ohoro structural engineers electrical mechanical na agera mahuthikaga thiini wa waki ni ndu horo makiri namba cia thimu ni 0720 00076 kana 0729 236 na wavijisha no thi hali Laxcon House second floor Remuru Road hali Parklands araniria na Finai International Group nigetha ukorwo kigia na wikaro Eric uhoro wigie ona responsibilities iria cina thirikari ona ukuritie muno horo wa dollar ukorogithia na mbere na gutu save dollar atia riria uhuru period ya uhuru dollar ya batire na ciringi gibao uhuru akiuma dollar yare wa 19 point tuge 120 na riu ndu turona dollar ya 152 within 1 year na mieri iri dollar ya batite na ciringi 32 divide 32 divide by 14 months nirakwira dollar irabata na 2 shillings na 2 per month ona 2 tuge 3 per month iyo ni shock kidu kia mbere ri kiuria what are the factors that affect international money relations wa mbere ni stability ya country yanyu politically tumire githurano no twakire stable kira 207 na riu dollar 207 yakiguthirwo muno reason ni ki the poor people in Kenya aria tugaga andu methe in 207 they were able to manage finances tondu bia ni ciokite thi they were able to manage finances tondu kiria Kibaki ekite augire muiganania urigane muiganania nigetha mundu wathe ahote gukua kindu gitagwo economy ti andu 10 makue economy gicoka thi andu makihota kuingira mabengi makihota gukomba mbia makiambia kurani economy Uhuru okare gwikona makazi mtaani andu anini makiambi kurani economy riu ndore eno irathio niki one andu athe pio matingihota kurani economy they are not able let's not lie matire na mbia na aria mari na mbia imwana iria ciaruta wira kazi mtaani makihenio ati nimekuheo wira wa kuhandaga miti nikio ndakura miti ino nirahe miaki ati nitukuhe imwana wira imwana icio ihande miti milioni 15 Nairobi milioni 15 Nairobi nirwona milioni 1 handitwo Nairobi ona 15 milioni handitwo Nairobi tungigera ku no milioni 15 ni kuga atia tungigera ku tukihandire nginya Uhuru highway gate imwana icio itire ciaheo wira
mĩtĩ ndĩrĩ yahandwo no helicopter irambata gũkũ ihĩtũkĩte igĩthiĩ kũhandithia mĩtĩ. Kuma hau rĩrĩa thirikari ĩno yoire ũthamaki-rĩ makĩmakia investors makiambia kũra. Ũgĩkinya mweri ũyũ investor Kenya morĩte 1000 ndikwenda gũkuoticia igũrũ no ndĩrathomete ngathĩti ya Business Daily na nĩ tũkona hũthĩra nginya gũthoma ngathĩti tũkamenya ũrĩa economy ĩrathiĩ. 1000 and above investor totaling to 110 billion Kenya shillings. Not Kenya shillings, dollars, billion dollars iria ciumĩte Kenya. Wa makiria investors makiura Kenya shillings ĩrũgamire kũ. Wa gatatũ waingĩra-rĩ ũkĩambia kũmakia kĩndũ gĩtagwo old money. Ũgĩthiĩ gwata Uhuru Kenyatta kũrĩa na angĩ aingĩ meke atĩa mũndũ amakekaga atĩa oya ciake akora wa attack old money na old money ici-rĩ ũratakire they are the one owners of this country otanie na arĩa angĩ wanyingata ndiathi na ciringi ciakwa 10 gũgĩthiĩ ũguo. Aya tũgĩtiga entice investors. Balala wĩra wake warĩ minister wa tourism kũrũra buy Kenya, eat Kenya, ushuru Kenya, no rikane Kibaki kuga kulipa ushuru kujitegemea. Tũgĩtiga entice Kenya nĩ ũrenda kũdinia nĩ mathaa mathira rĩu actually kũrĩkia tũrarĩ sorry then rĩ thaa ici-rĩ Jomo Kenyatta airport nĩkĩ tũreka andũ thaa ici nĩ hĩndĩ magĩrĩirwo gũka thigũkũ Kenya na thũngũ thaa ici kũrĩa nĩ kũhehu andũ maroka thigũkũ. Jomo Kenyatta andũ nĩ kwanũrwo maranũrwo thaa ici ndũgathi na thimũ igĩrĩ wĩna thimũ igĩrĩ ndũngĩkona ya Safaricom na Zain ũingĩre nayo ũtuĩke ĩmwe no nginya ũrĩhĩre. Andũ megũkĩaga gũka Kenya andũ ona travels andũ nĩ gũcenjia maracenjia mathi Tanzania. Market tourism infrastructure ya Kenya yathire atĩa. Natural infrastructure ya Kenya ndũtihanecaga. Kenya twĩna kĩndũ gĩtagwo iron ore mbia cia iron ore nĩ tũmenyaga ũrĩa cithiaga ministry icio na ũrĩa mũnene oiga haha kĩa mũico twathire tukioya infrastructure iria ciatigĩtwo nĩ Uhuru handũ akũrora ũrĩa areka-rĩ tũgĩcicokia na thutha. Thaa ici nĩ hĩndĩ tũrarora nĩ tũcokie nyama kwĩ jeshi. Duale oigĩte nyama gũkorwo kwĩ jeshi nĩ against the law. Katha ici yatuĩka law no wanyita rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ rĩu andũ mokaga na ũgĩ atĩ ũrĩa araruta ũru wĩra wake nĩ mũru handũ ha ũrore kĩrĩa areka kĩrĩa kĩega ũige kĩrĩa kĩũru ũcenjie kana ũmake better wokire ũrutĩte indo ciothe rĩu nĩ gũcicokia ũracokia koguo Uhuru arĩ mũgĩ. Aya thank you. Dora ndĩrathiĩ handũ na Dora ĩgũtũra yambatĩte nginya tũkorwo Kenya ĩngĩarĩria andũ tũcokie investors tũtige kũhũra politicians aitũ arĩa mena na mbia tũkamahũra. Thaa ici-rĩ hena meri haha ngambia cia meri nĩkĩ irathi na mbere. Aya mwanzi tinĩkĩrĩria mahithaa nĩ mathira biũ ndĩna ndagĩka ĩmwe tu. No niĩ no njĩrĩrie andũ a Kenya matikoragwo mwĩhoko nĩ Lagaro tondũ Lagaro aragia ta akoragwo mũcomari na gũkũ nĩ ta gũkokaga ũgeni na ndĩmere atĩrĩrĩ ũmenyo wake ũrĩa wagĩrĩire gwĩkwo wega ambĩrĩrie gwĩka no ti ũhoro wa gũkiriticaga from the morning till to the evening. Koguo onake nĩ anyita itemi rĩa kũroria bũrũri njĩra ĩrĩa wagĩrĩire kũrora na atĩ arĩa a Kenya kũrĩa magĩrĩire gwĩka tondũ gũtirĩ kĩama kĩrĩũka gĩtagwo magic gĩtũme bũrũri ũkorwo ũgĩthonga bũrũri ũtongoragio nĩ resources na gũtirĩ tũtigeterere atĩ tũgweterera mbeca cia ageni nĩcio irĩ tũruta mathĩna-inĩ nĩkĩo gitũ tũgwĩkĩra thĩ na tũtigĩrĩre atĩ bũrũri nĩtũcokia raini na ndĩramwĩra kwĩna hope na mbere iko sawa na mwathani atũhethe mbura na makĩo gitu nĩtũgũkorwo tũkĩovercome. Okay thank you nĩ wega mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV tuma na Eric Ragaro na tuma na mheshimiwa James Gakuya kuma Embakasi North. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mahinda macio ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩhotha tũkorwo tũkĩaranĩria thiĩ na gana tiguo na gaitĩgiria tũnene no niĩ ndigĩthiĩte twĩ haha nano nĩ kaire tũgakũrĩa Ruda na nĩgetha gakorwo gakĩoerera mwaro gatũterefe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ koguo ndũgathiĩ nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Ngatho cia mwanya na mũrĩme gũkumia. Hari yangu igete ya ni dinge
ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge we nĩ wanyingĩrire tangu onokĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkanaheo ngĩ